Igia na muthuri wa itura riri niwe kwaria na ngobia igiri ta mwendo wa itura na ni murata wa Ndiki wa Munyonyi na ni marakoragwo makiaria muno tondu nginya uhoro uyu twacokire kumenya na Karangu muthenya uria ahurukire na Karangu ikaraga haria mungithie uguo na haha niho mucii wa Karangu uri na ni ateithĩrĩirie mundu gwitwo Ndiki nginya hindi ya mbere nigetha arikia uguo Karangu ndo nyite haha tuiguithanie Karangu arikia kugeithania ni egũtwĩtĩra area MCA Joe Kigara nigetha nake Joe mũthite ĩ nigetha arikia hau twĩna atongoria aitũ gũkũ nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Kũmũ Gĩbathi mũtongoria wa itũra rĩrĩ na Njenje wa Mũrĩgĩ amahe kanya kau Joe ũcoke ũtũingĩre thĩinĩ wa ũtongoria ũcio ũngĩ. Hũrai ithe wa mũraya rũhĩ rwega kana Mr Wonderful. Asante sana. Haya. Ndamugeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengiũ mũno, njĩtagwo Karangu wa Mũraya na itũra rĩrĩ mũrĩ nĩrĩo itũra ritũ, ona niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, akwa nĩ haha rũgongo, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ no gũkorwo ona angĩkorwo niĩ ndiikarĩte itũra rĩrĩ mũno, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kana marĩa ndathamire kũrĩa gwitũ Mathioya na ngĩũka gũikaraga itũra rĩrĩ. Ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa mũrata witũ. Mũthuri ũyũ nĩ ndamũmenyire na ndamũmenyeire rĩrĩa ndokire itũra rĩrĩ, nĩ nderagwo gũkũ nĩkuo kwa Ndiki, na mũthenya ũmwe nĩ ndahapenire kũingĩra gwake, na kuma rĩrĩa ndaingĩrire kũu gwake ngĩtuĩka ta mwanake ũmwe wa mũciĩ ũcio. Nĩ tũtirithanĩtie maũndũ-inĩ maingĩ, nĩ tũteithanĩtie o ũrĩa mũndũ ateithagio nĩ ithe tondũ nĩ atuĩkire baba witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ apart from gũkorwo arĩ wa itũra rĩrĩ, ndoka kumagaria mũrata wakwa. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo mumĩra na wendo. Ũrĩa mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai akũrathime. Nĩ mweka wega mũno nĩ gũka kumagaria mũrata witũ na wendo mũnene o. Ũndũ wa kerĩ, matukũ marĩa Ndiki arakoretwo ena thĩna wa mwĩrĩ, ndanakaĩra nginya andũ marĩ online, ona kũngĩkorwo atĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aratũrĩte anyitĩrĩire mũthuri ũyũ na wendo mũnene mũno, na rĩrĩa rĩothe tũraragia nake aranjĩraga Winnie ũrĩa nĩwe secretary wa Uhuru nĩ aranyitagĩrĩra mũno, na nĩ tondũ wa Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta mũhũrĩre irũhĩ rwega na muge arathimwo. Ũndũ wa kerĩ, wathani ũrĩa wĩna twĩnaguo ihinda rĩrĩ wa His Excellency William Samoei Ruto, onao na Mheshimiwa witũ Deputy President ũgwĩtwo Riggy G, onao no manyitĩrĩire mũthuri ũyũ na wendo mũnene mũno. Nĩ ngwenda kwamba kũrehe macakaya ma mũrata witũ na tũrarĩ nake gũkũ hwaĩ, twĩna mheshimiwa wa itũra rĩrĩ MP witũ Gigi Kagombe, tũrarĩ nake gũkũ kwa Ndiki hwaĩ, tũrarĩ na seneta wa itũra rĩrĩ rĩa Kiambu ũgwĩtwo Karangu, ah sorry, Karũngo. Seneta wa itũra rĩrĩ tũrarĩ nake o kũrĩa hwaĩ, na tũrarĩ na ũngĩ na nĩwe women rep, former women rep wa kũrĩa gwitũ, na ararĩ o mũrata wa Ndiki mũno, etagwo Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege, onake tũrarĩ nake mũthenya wa hwaĩ gũkũ mũciĩ. Na niĩ tondũ niĩ nĩ nyendaga kũheana credit harĩa ndaigua na ndona mũndũ nĩ anyitĩrĩra, ona angĩkorwo mheshimiwa wa itũra rĩrĩ nĩ agũka kuga ũguo, niĩ moko makwa hwaĩ hwaĩ waira nĩ maranyitire mbeca cia mheshimiwa our president William Samoei Ruto iria ararehire thĩinĩ wa family ĩno ciringi nuthu mirioni na tũranyita mbeca na nyendaga kwanĩrĩra o haha nĩgetha mbara ndĩkanagĩe rũciũ gũtuĩkage Ngai president ndanyitagĩrĩra aini. Niĩ hwaĩ-inĩ ndĩronire macakaya make na ndĩrona mũcumarĩ wake na ndĩrona ciringi 300,000 cia rigi G. Andũ acio nĩ maratũheire 800,000. No gũkorwo ndikũbatiĩ kwanĩrĩra haha no tondũ ona iria president fourth president Uhuru Muigai wa Kenyatta ararutĩte tondũ no ndĩracionete online na ndarora kamera ici ciothe ci online ndona njugĩre oro haha nĩgetha rũciũ Sofinga na Eva Maina tũtikanerwo atĩ our president ndananyitĩrĩra kĩ family ya Ndiki na ithe ndamanyitĩrĩire mahũrĩre igũrũ wega. Tũtikĩrĩkĩtie hau ona ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa magegania mũno wa gũka gũtigĩrĩra atĩ nĩtwaugĩra ũhoro mũrata witũ. Na nĩngwenda kũmwĩra hena mũthuri ũrutĩte wĩra mũnene mũno na ndinarũgama haha kũmũtetera na rĩmwe maũndũ nĩ maragio kũrĩa online no haha nĩho ngũrĩkĩria ũkaha Eva Maina. Ũndũire wakwa nditetagĩra mũndũ tondũ na niĩ ndiendaga mũndũ wa kũndetera na nĩ mũĩ niĩ nĩ namba ĩmwe kwanĩkwo na mwanyanĩkire mũno Nairobi nginya ngĩũka kũgũra mũgũnda Gatũndũ ngĩũra. No mũthuri ũyũ harĩ ciugo mũthuri ũyũ atwĩrire mũthenya ũngĩ agĩtwĩra mathiko-inĩ make gũtikanarũgame mũndũ wa kwĩraha angĩkorwo ndamũteithĩtie muoyo. Nĩmwaigua ũrĩa atwĩrire? Ndamwĩra atĩrĩrĩ kahaku mathiko-inĩ makwa mũndũ ndakanarũgame kwĩraha angĩkorwo ndarĩithagia ndĩkĩ ndĩ muoyo. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ na twarĩ na Eva mũthenya ũrĩa niĩ ngakua inyuĩ mwĩ na Eva na mwanake wĩ haha mũkũrinũ wĩtagwo Kamoshe ũka haha Kamoshe ũyũ nĩwe ũrokagĩrio ũtukũ ona na niĩ maingĩ maingĩ nĩ ndaraga nja ngakorwo ndinahota gũkira na mũthenya nĩ anyitĩkire. Ũyũ nĩwe ũrokagĩrio ũtukũ hake nĩ haha rũgongo. Ũyũ nĩwe ũrarĩ ndereba ũrĩa ũtũrĩte atwarĩte mũthee thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthee na mbeca cia maguta na rĩrĩa atarĩ. Hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ rwega. No nĩ ngwenda gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Eva Maina ngatho mũno na Ben mũrekage he ciugo ciarĩ ciarĩtio nĩ mũndũ akauga atĩ mũini arĩaga mũini. Maya Ngai ndirĩ ndakora mũini akĩrĩa mũini ũrĩa ũngĩ. Mũini nĩ gũcapotia capotaga kĩ mũini ũrĩa ũngĩ. Mũthuri ũyũ nĩwe warutire Ndiki mũciĩ agĩtwĩta ithuothe tũgĩthiĩ tũkĩrũrũngana harĩa Icon na tũgĩka igongona rĩrĩa rĩratũmire mũthuri ũyũ nginya kũhurũka gwake ndanahurũka nĩ kwaga mbeca ndanahurũka nĩ kwaga ndawa. Oyai moko na igũrũ muge Eva arathimwo. Rĩmwe nĩ tũiguaga maũndũ maingĩ tondũ andũ arĩa mekaga wega kogi mũndũ angĩnyona na cati njerũ na no ũkorwo nĩ nduka ĩkũhete cati ĩyo thiĩ ngacoke thiĩ ndĩmĩgathĩrĩrie eciragia nĩ mbeca iria ndĩracangithĩtie hwaĩ ndĩrarĩire. No nĩ ngwenda kuga ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ oru mekaga ũru nĩ kũrĩ andũ ega mekaga wega na ithuĩ tũtirĩ na wĩra na andũ arĩa oru mekaga ũru twĩna bata na andũ arĩa ega mekaga kĩ wega. Hũrĩrai Eva rũhĩ rwega muga Eva Ngai witũ akũrathime na wĩra ũrĩa wĩnaguo mũnene wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini nginya mũno mũno arĩa akũrũ manyitĩrĩre biũ ndũkamake ũngĩaga gũikĩrio mahiga menya gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Wa mũico kunyu hena mũndũ wa bata mũno wĩtagwo Kerũ wa Ũnjeri rĩmwe nĩ tũranagwo nake egũ Kerũ. Hũrĩrai Kerũ rũhĩ rwega. Rĩmwe nĩ tũranagwo nake hĩndĩ ĩrĩa airĩtu aitũ akũrinũ mathiĩte gwake kũina nake DJ akamekĩrĩra rwĩmbo magathigitha. No nĩ ngwenda gũcokeria Kerũ ngatho mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe twagĩa na maũndũ nĩ atũheire Ũnjei gũgĩtuĩka gwitũ. Kũu nĩkuo tũthiaga tũgekĩra ndumo citũ nĩgetha tũkanyitĩrĩra bamĩrĩ ta ĩno. Ona ndumo ĩrĩa ĩrarĩ kuo iyo ũtukũ atĩ nĩ ũrĩa ndacereirwo hanini kũrĩa Naikuru no ingĩokire but kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa Kerũ na arĩa othe manyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno Ngai witũ aromũrathima. Lastly ona tũmũ hau tũgũthiĩ o Ũnjei Mheshimiwa Moses Kuria Ben Nĩ niĩ ndiamenyaga rĩu na gwakwa andũ othe makĩnjũria ndĩmeraga no wa Moses Kuria hau rũgongo. Mheshimiwa Moses Kuria nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho tondũ mũndũ ũyũ na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ aitũ mũndũ kana andũ mendaga kĩndũ kĩao ĩra mũndũ ũcio ũngĩ andũ mendaga kĩndũ kĩao. Ũngĩona mũthuri ta ũyũ na ndarĩ atũrekia hĩndĩ ona ĩmwe. In fact hĩndĩ ĩrĩa aiguire gĩkuũ kĩa Ndiki nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa gũtigĩrĩra atĩ nginya ũtongoria wa bũrũri nĩ wamenya na we mwene agatigĩrĩra nĩ ahakikisha atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mathiko maya matagũkorwo me mathiko mathaka nĩ tondũ wa gũ provide kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania ageta aini nĩgetha mabange. Mheshimiwa Moses Kuria waziri Ngai witũ arokũrathima mũno. Hũrĩrai waziri rũhĩ rwega. Gwĩtie mũcokio wa ngatho no rĩu harĩa ndĩrarĩkĩria ti hega nĩ hamwe ti tondũ nĩ ndona chairman wa thibitarĩ witũ wa Gatũndũ ũyũ wĩ haha Mheshimiwa Njĩjĩ my friend na rĩu nĩ watuĩkire wa itũũra rĩakwa na niĩ ndikoragwo na interest na ũteti oro na hanini. Niĩ nginya gĩtĩ kĩa mũnanda ndikarũgama nginya KMCA ndigeka atĩa bara no nĩ ngwenda gũkwĩra ma mũrata wakwa handũ harĩa hagwĩtwo Gatũndũ thibitarĩ ti hega. Ndinoka na ndirĩ na ũru nawe no ngwenda gũkwĩrĩra oha nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno na mũnjĩtĩkĩrie ndĩrugĩre oro haha na tondũ kanua kendagia ngingo yakwa ĩngĩgathiĩ mũkamenya yathire nĩ kwaria kĩ ma nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno. Mũthuri ũyũ akomete thibitarĩ thikũ inya akaga kũrorwo mũthenya wa kana nĩrĩo tũrerwo twethe mbeca tũmũtware kũndũ kwĩna ICU na gũkũ thibitarĩ ĩno ĩna ICU nĩ ngũkuonia message ĩrĩa ndandĩkĩirwo na ndikahota kũmĩtharia ĩgiĩ mũthuri ũyũ e thibitarĩ kũrĩa agĩetherwo kũndũ egũtwarwo kũrĩa kwĩna ICU. Whereas gĩthae ona tũngĩtuĩka atĩ nĩ twahumbwo kanua na ihaki kũrĩ mwanaici wa kawaida ũrĩa ũtoĩ thibitarĩ ĩngĩ o ĩyo ĩno ya Gatũndũ aingĩ nĩ megũkua tũngĩaga kwaria ma kana andũ a Gatũndũ nĩ siasa ndĩ nayo niĩ ona mũngĩkaigua nĩ ndamũhoya kura mũtikanahe no nĩ ngwenda kuga na njuge tu hena mbara gatagatĩ ka national government na county government. Thibitarĩ wathiĩ gũteithio gũgatuĩka nĩ wa county mwena ũyũ ũngĩ ũgatuĩka nĩ wa kĩ nĩ wa national government. No ngwenda kuga ũndũ ũmwe kana nĩ wa national kana nĩ wa county tũtirĩ na bata na kũmenya thibitarĩ nĩ waũ. Ithuĩ twĩna bata na kũmenya twaingĩra thibitarĩ nĩ tũrathondekwo twaingĩra thibitarĩ nĩ tũrona ndawa. Ndagũthaitha tondũ nĩwe chairman na thũmbĩ nene ndĩtũraga mũtwe ũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai akũhete o chairmanship ndagũthaitha my friend ruta wĩra. Nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno tũgĩetha ambulance 1 hour mũthuri ũyũ arĩ o oxygen-inĩ nĩgetha atwarwo thibitarĩ wa Kenyatta na thibitarĩ ĩyo nyene nĩ ĩrĩ ambulance. Ũndũ wa kerĩ tũkerwo thibitarĩ ndĩrĩ na ICU na ndĩracoka kũigua kũrĩa igũrũ kwĩna itanda 12 cia ICU nĩ cia mũndũ na mũka magagĩkomere. Koguo ngwenda kuga mũrata wakwa it is getting worse, it is getting messy na no tondũ ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo mũreke ruo rũrũ rwa Ndiki rũkorwo nĩ ruo rwa mũico gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩ ũgathĩnĩkĩra harĩa nĩ tondũ wa negligence mũhuhi wa coro angĩkaona ũru age kũũhuha ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera. Ona niĩ ngũtũra njaragia ma ona niĩ harĩa mũkona ndahĩtia mũtikanahenie mũkanjĩra hana ndũneka kĩ no thibitarĩ witũ wa Gatũndũ mwĩciriei wega. Haya we Karango arathimwo nĩ ũndũ wa gũteta ithe ndakiuga wega na ithe ndagĩcira wega rĩu Karango na mũikari wa gũkũ na nĩaiga kaũndũ kau ndenda kũhe Ben ndagĩka ĩmwe tu na kaũndũ kau na ihenya.